ugikinya handu akinjira atiriri we ndungigacira guku ingikorwo nduhenana kimwira nie ndingihenana muhunjia riu wanjitire munene muno wa guku Nairobi akinjira ingienda nguitiriria maguta ngimwira aca itiriria assistant pastor nie ngicoka thi ngimwira akiuga aca we niwe wititwo we niwe tuguitiriria maguta na ndaitiriria maguta uguo kanitha urikite uguo oire haha ndirenda mundu ona omwe timuone haha agiuka agikira bari agithie borithi agithitanga nie no ikorwo we utumitwo niguo ni Ngai uturute thina-ini to niona ni nitateire my second born tutari turakinya kuhoerwo riu utuo gikiro kia reverend tukihoerwo twahoerwo ri tukirwo sasa endeni riu twaikara kana gagikuira nda kimurira thimu kimwira my wife ya thibitari ngiro tutaomba wewe tutaomba hora kana kari gaku haya riu ngihura thimu riu ngimera atiriri riu ndamera kana ni gaku ni moire thimu makinjira pole ugoka nitugakuhe kindu tukumiririe ngiheo riu ngiheo ngirwo maundu mau ni mahanikaga ugakora nitwathie mathiko ma mutumia wa pastor family nyina uguo brother yake riu mathiururukaga uguo ngira tungatiria angiri uhoro uyu wa ikuo ici cia kana ga pastor uria na pastor Ndaragu no ni uguo mutumia wa pastor iniru uguo acio nio marakua muno na mamu ao uguo acio nio marakua ngimero ni ndona undu utotari wa kawaida no tunyitane moko turugamie ikuo ici ni kwarehire thina ukirwo mahoya mutigacoke kuhoya uguo kwanja ni urahitia kwanja niendetirwo ngirwo we ni urahitia riu nie ndiamenyire ndirahitia naki yani urarira yani wahitia ni kuga kuhoyo ikuo irugamie turugamie ikuo riu nie ndero ndirahitia riu ngirwo we ni urahitia tondu we ukite ona ndu ikarite muno kunyite ugeni o ringi muthenya wa umuthi uria kuri uri kwi utuko kwi muthenya ugithikiriria tabarira eno guku tugaga manio kihonia na niguo horo wa ma tabarira-ini eno ya uhoro uria waragio na mihehu uria ukinyite kwaniriru na ni njugaga wega ni kuhikia ciugo iria ciaririo ni muru wa Ngai ati gutire undu murinde utakona niyo wega uhoro ucio warathirwo no ndondo mendaga kuhingira ritho gutire undu ukararanagirio gutire undu ukoragwo wi muhithe gutire undu utamenyekaga utakaumira wega hindi yo ni iriku ni hinda ria mwisho nona riu maundu magithima kiumbukaga ukamenya ni hinda riu turi ngunyita ugeni tukorwo tugitereta thiini wa ndereti ino ugikorwo wina kiuria ni ukwandika hau uguo nigetha tumenye haria utananyita haria utanataukwo nigetha muthenya ungi tuke tugucokerie ciuria icio ndiguthie na mbere muno nigetha nyite mugeni wakwa ugeni nigetha atugeithie na tumumenye hanini tucoke tuthie na mbere thayo thayo mwiroreri wakwa wa Thayo TV enda kugeithia thiini wa ritwa ria Jesu njitagwo Bishop Peter Mugendi na hunjagia na kanitha wa The Eye of God Watching Ministry umuthi ni ndoka guku gwa Thayo TV ni undu wa interview na ngagatha Ngai ni undu wa kuhonokia koguo ni nyinaga na ni hunjagia thank you riu haria YouTube ni wetaga ate Bishop Peter Mugendi koguo andu tene ni makuyu uguo majui umire nyumire Githiga Githiga nikuo mucii nikuo njikaraga riu ri
he maundu makoretwo meho ni wega auga horo wigi Bishop na he maundu makoretwo makihanika na thiini wa bururi uyu kana thiini wa uhoro wa Ngai ni gukoretwo kwina na ni ukumenya uguo ni kuri andu matungataga Ngai nama niguo no haria mbere ni horo wathukirio koguo mundu ucio agikorwo akiura ti kwenda kura ni uria akorire niguo tikore twanyitana koguo mundu ucio ni genuine ni horo muthuku hena mundu wiho bado akoragwo mutuge muhunjia na ti genuine niguo na ndo mahunjagia ki na nguo imwe mahunjagia na kenje tuhuthire nguo imwe mahunjagia na nguo imwe riu ni gukoretwo yani bururi ni gukoretwo uguo no cio niguo thina na rĩrĩa ngũtarĩria andũ nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa gatiba ya Kenya nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ freedom of worship niguo na kwĩ freedom of worship nĩ harĩ thĩna ũmwe wĩ mũhunjia nĩ wĩraga ashirika na manama ũhoyaga u niguo igaranyita tondũ rĩrĩ nĩgetha mushirika ũyũ akorwo thĩinĩ wa freedom of worship no nginya akorwo akimenya wewe muhunjia wake umutwaraga ku na manama tondũ rĩrĩ agĩkorwo tuge wĩraga mushirika waku utungatagira Ngai na hĩndĩ ĩyo nĩ saitani mushirika ũcio na freedom of worship ndona rĩu harĩa thĩna ũrĩ na rĩu nĩguo tũkorete thĩinĩ wa nyũmba nyingĩ iretanithio na tuge iretanio na Ngai ũgakorwo andũ arĩa marokaga kuo marokaga magietha Ngai niguo no riumiriro makaumirira kwi makaumĩrĩra nduma-inĩ kana kwĩ mũcukani koguo ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩ kĩronda na ndiũ kana nĩ ũkoretwo ũkĩwona nĩ ũkoretwo wĩ kuo na rĩu nĩ ũndũ ũhoro nĩ warogirwo tuge ũhoro kana njuge ngano na thawani tondũ warĩ ũrathi ngano na thawani nĩ ciatukanire o harĩa kĩambĩrĩria na nĩgetha ũtuĩke ndenda nĩgetha tũkuonie harĩa tũkwanjia nĩgetha ũtuĩke ngano nĩ ũndũ ũtũgũtuaga ngano niguo na nĩgetha ũtuĩke thawani nĩ ũndũ ũgũtuaga thawani ndũciaragwo wĩ ngano na ndũciaragwo wĩ thawani tuge no ũciarwo wĩ ngano niguo no ndũngĩciarwo wĩ thawani tondũ mũndũ nĩ arĩ free will rĩu ũrĩa mbeũ ĩno yahandirwo njũru nĩgetha ĩtuage andũ thawani nĩ kĩrĩra kĩũru kĩahandirwo nayo ũhoro nayo ngano mbeũ ĩno ĩtagwo ngano nĩ ĩrĩa mũrũ wa Ngai atigire ahanda no ĩgĩũka ĩkiunjugwo na kĩ na thawani rĩu andũ matagĩrĩra atĩ ngano na thawani hasa na angĩ mageciria nĩ andũ no ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo ĩyo 23 harĩa nĩ ũkuona atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa mahĩngithanagia atĩ we ũgwethaga na ndero njite wega niguo kũhĩngwo nĩ atĩa tuge we ũgũtenyerete ũgetha Ngai no wakora wĩ mũhĩnge waumĩrĩra gwa saitani kũu nĩkuo kũhĩngwo rĩu rĩ he rũgendo tuge rwa mũtũrĩre wa mũndũ kũrĩa gũkoragwo atĩ mũndũ anagera gũkũ na gũkũ tondũ rĩu ũguo hau ũkinyĩte ndũnaciarwo ũguo niguo ĩtiguo ndũnaciarwo ũguo he makinya marĩa woka ũkinyĩte no tũtware karũgendo hau ũhutĩrĩrie no ndĩmũtware ũroreri wakwa wa mbere nĩ ngwĩre ndaciarĩirwo Embu ndaciarĩrwo kũu Embu no kuo ndereirwo no he handũ hakinyire ngĩkinyia ndĩna mĩaka 8 nĩ ndathiaga kanitha watũmwo na nĩ ndaikaraga hau mbere no atũmwa arĩa atungatĩri marĩ harĩa mbere rĩ makiuga mwana ũyũ ena kĩheo ena kĩheo nĩkĩo aragerera maũndũ maritũ tondũ atũmwa acio nĩ mokaga atungatĩri makahoera mũciĩ tondũ nĩ ndathumbũragwo mũno nĩ mũrimũ wa mũthandũkũ tuĩkaga nĩguo wĩtagwo rĩu nĩ ndathĩnĩkire mũno nginya gũthoma ndathomire na thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya ndĩ natharĩ nĩ twekaga kĩgerio kĩa mbere
no gä keri gäkä gä a gå thiä rä u wanu ngagwa kä gerio nä ndagåaga na må rimå wa kä baba rä u ngakorwo rä nä ndagåaga kä baba rä u nä å ndå watå thumbå rire må no watå thumbå rire rä u gwatuä kire nginya ona ndathiä wanu rä u ndathiä wanu nä ndathomire natharä ta mä aka 7 nä å ndå wa mathä na mau ithuä twathomaga kanitha umwe ndikå gweta no rä u nä twekagä ra kamå tharaba rä u ngä rwo atä rä rä ä kä ra kamå tharaba kau å kegitaga na mathä na mau moka nä ndekagä ra kamå tharaba kau no bado mathä na mau no magä aga na mbere ndä wanu mwarimå nä oigire mwana å yå kå ringana na å rä a ahana rä å yå nä aya special kä mwä ra niä ndirä wa special nä ndaiguire agweta kiugo kä u onokorwo ndioä gä thå ngå rä u nä ndathomire na thä na må ingä nginya ngä thiä tu rä u matua gwä ka kä gerio nä kå rwara ndarwaraga ngaguthå kio thibitarä igerio ici ingä ciothe ndakoragwo ndä sawa no rä u kä gerio gä a gå thiä kä rathi kä u kä ngä rä kä arä thä na må theri twakinya 3 rä u nä guo twä ke kä gerio tå thiä 4 niä ndathecirwo nä må cumarä rä u kä gerio gä kä a Monday Saturday nä guo ndathecirwo nä må cumarä ngiuga rä u no nginya thiä cukuru tondå nä ndonire rä u gaka nä kaå ndå keho no niä ndiamenyaga kana thä na å yå nä å gå ka å rehe thä na nä guo ndathire å guo na mbere ngä thiä å guo na mbere ndakinya 3 nä guo tå gä ka kä gerio ngiuga no ngå thiä ona ndä må thece na må cumarä nä ngå thiä ndathire ngä kinya nginya cukuru no ndathire na mathä na maingä må no twaikaraga arä a må Embu nä handå hetagwo Majimbo hakuhä na Makaburi rä u nä akuhä kilomita 8 rä u ndathiaga magå rå ngä thuå tå ka å guo ngä kiritaga å guo ngä kinya cukuru rä u ndakinya cukuru nä nderirwo aya nä mekä te igerio na nä å kå heo ihinda nawe wä ke kä gerio rä u ndathiä gwä ka kä gerio kå gå rå kwainainaga ngagå tha deski mwarimå akiuga we ndå ngä ka kä gerio hana å guo nä å coke må ciĩ rä u nona 4 nä ndacokire thutha ningä ngä cokera rä ngä ngä cokera 4 ngä cokera rä u ndiathire 4 ngä cokera 3 na rä u nä rä a må ico nä guo rä u ndacokire ngä thiä å guo ngä thiä 4 ndathiä 4 mwaka å cio rä u wa 4 he mwarimå wokire nä ndacokerire 4 ndacokera 4 he mwarimå wokire mwarimå å cio okire tondå ndamwä rire hä ndä ä rä a ndathire gwä ka kä gerio gä kä rä u gä a gå thiä 4 niä ndonire karatathi gatuä ka nduma gaka ga kwandä kä ra ngä ra mwarimå rä u mwarimå å yå arä må honoku akä njä ra thä na å yå rä no ngå teithie no nawe wä tä kä re kå honoka kä mwä ra nä sawa ngä turia maru akä hoera anjä rire we ndå gacokera kä rathi ona kä mwe nä guo anjä rire na kuma hau niä ndambirie gå thiä kanitha wao ndingä ririkana rä twa ngä thiä ngä thoma kanitha å cio ngä thiä å guo rä u hä ndä ä yo nä yo ndahonokire na ngä thiä å guo na må tå rä re wakwa ngä thiä å guo ndarä kia rä u tå kiuga tå kinye 4 twathiä 4-5 nä ndagä ire thä na må no wa kå rä ha kä gerio tondå ithuä twarä athä ni maä matha nä single mother tå reretwo na single mother rä u ndathiaga gå kua mä rigo thoko tondå ndä må nini nä ndarä street boy rä mwe ngarara rä mwe ngainå ka nä kå rä street children mainå kaga na nä kå rä mararaga rä u nä gwetha methaga gä a kå rä a aingä nä gwetha methaga gä a kå rä a nä guo rä u niä ndathire 5 ngä thiä irathi ciothe nginya ngä kinya 8 ndakinya 8 nä rä u nä ndagä te mbia cia kå rä ha kä gerio education nä wokire tondå ndaigatagwo cukuru ngä ikara na mathä na ndarä kia 8 nake rä u my sister nä ndetä two secondary nake my sister nä etä two rä u college arä kia secondary athiä college rä u ngä rwo rä u njeterere athome athomithie ngä ka mathabu ngä ona athome nginya akinye handå ha kå rä ho rä u nake athomithie rä ngä ona hau ngä iga suicide
kiambia kuhaka iratu rangi ngihaka iratu rangi niguo gwokire mundu umwe akinjira no twende uthome Bible school ngimuria ingithoma atia na ndire mbia cia kuriha kinjira kanitha nitugukurihira nie ngithie ngithoma ndagweta ni iriku kanitha no ukuta ndikugweta tondu ndingienda mbara na mundu no anyita nikwendaga tukahuthira ungi riu nie ngithie ngithoma Bible school ndarikia Bible school nindaheirwo diploma nika diploma ndayo diploma twerirwo guku we ndungihunjia guku ndungihunjia utari na degree riu ndambirie kuhunjia thoko riu ndathiaga thoko ngahunjia hĩndĩ wĩna diploma ona ndambirie ona itari na diploma ndambitie tene kuhunjia tondu nie ndaigire kiugo gĩoka thĩinĩ wakwa na ngĩambia kuhunjia kĩhunjia thoko kĩhunjia nginya kũngĩ ndathiaga nginya magũrũ niguo riu nginya kanitha ũcio wokire ũgĩkorwo nĩ kanitha mũnene ũkĩandandũka tukĩrwo riu nĩndathondekete nginya anake riu arĩa tũrĩthiaga kũhoya twathiaga kũhoya kĩrĩma gĩtagwo Karwe kũrĩa Embu tukĩrwo inyuĩ ũrĩa mũreka rĩ nĩ mũrahĩtia mũrenda gũtũtunya wĩra ngĩũria wĩra ũrĩkũ ningĩ inyuĩ muma genuine nĩ ithuĩ tuma genuine ithuĩ nĩ gũtungatĩra tũratungatĩra Ngai no tukĩrwo no gũtũtunya wĩra rĩu tukĩrwo rĩu inyuĩ andĩkai heo iria mũngĩenda no mũtikandĩke pastor rĩu niĩ ndandĩkire evangelist ngĩkorwo rĩu ndĩrahunjia ngĩhunjia ũngĩ agĩandĩka pastor gagĩtarũrwo karatathi gagĩtarũrwo agĩgakora hau mahũa-inĩ rĩu niĩ nĩguo ndathire na mbere ngĩthiĩ na mbere na kũhunjia na thoko na kũhunjia mũhunjia woimire Tanzania kwarĩ Kesa agĩũka akĩndora ũguo akĩnjĩra wewe uko na mafuta ya Mungu rĩu niĩ ndiamenyire niĩ no kũhunjia ndahunjagia andũ ngahunjĩria andũ thoko ngathiĩ thibitarĩ ngamahoera rĩu ndeka ndakora atumia makĩendiaga thoko ũguo kamahunjĩria ũguo nĩguo rĩu ndathire na mbere mũhunjia ũcio akiuga wewe uko na mafuta ya Mungu na uko na upako rĩu niĩ ndiamenyire ũguo oigire ũguo ndĩ hau ndonire ndagwa handũ hanene nĩ ndagũire rĩu ndagwa rĩu ndainũka rĩ andũ manjĩraga aya ũroneka wĩ ũgĩtũcina haha ngĩmũria ndarora gĩcicio nĩ atirĩ kĩndũ ndĩrona ona ndarora ndirona kĩndũ ngĩmera we niĩ ndingĩmenya tondũ nĩ ũrĩa mũhunjia anjĩrire niĩ ndĩna upako ũguo nĩguo anjĩrire na oimire Tanzania rĩu niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũhunjia ngĩũria mũhunjia ũyũ rĩu gũthiaga atĩa rĩu anjĩrire thiĩ na mbere ihinda Ngai ĩgakinya anjĩre atĩrĩrĩ njige kanitha rĩu niĩ nĩndaikarire ndiahotire kũiga kanitha mũhunjia oimire gũkũ Nairobi ndikũmũgweta agĩũka nginya kũu Embu oka kũu Embu agĩũka akĩra andũ othe tondũ arĩ na mũcemanio augire nĩegũka TV-inĩ rĩu nderirwo nĩ neighbors tũtiarĩ TV rĩu neighbors manjĩrire mũhunjia ũroima Nairobi na aroka gũkũ no wende mũcemanie ngĩmwĩra ĩgĩkorwo nĩ wendi wa Ngai wĩkĩke rĩu okire kũu Emco akĩndora ũguo akiuga wewe ni pastor ngĩmwĩra hapana ngĩmwĩra tondũ andũ aingĩ atungatĩri arĩa twatungataga nao wakinyaga handũ rĩu wambia kũmenyeka ũyũ mũtungatĩri akambia gũkũhũra akũiyo ũrenda gwĩtua pastor gũkũ rĩu ngĩona rĩu kenjikare ũguo niĩ ngĩmera niĩ ngoragwo ndĩ evangelist hunjagia na kũhunja ma crusade na kĩ nĩguo rĩu ndathire ũguo na mbere ngĩthiĩ na mbere na kũhunjia na gũgĩkinya handũ ũguo ndathiaga na mbere na kũhunjia gũgĩkinya handũ rĩu ngĩkorwo rĩu mũhunjia ũyũ akĩnjĩra ũthiĩ na mbere na kũrũmbĩrĩria nginya kĩrĩa anjĩrire motungata wake ndĩũrũmagĩrĩrie na DVD rĩu atwendeirie ka DVD ndikũmũgweta atwenderia DVD rĩu twekĩra DVD ĩyo rĩu tũkerorera mahunjia ũrĩa ahunjagia Tanzania rĩu ngĩthiĩ na mbere akĩnjĩra ũtuĩke mũndũ wa kũhoya na kwĩhinga ngĩmwĩra nĩ hoyaga na ngehinga
ndathire ũguo na mbere mũhunjia ũyũ rĩrĩa okire akĩnjĩra wĩna kĩheo, ngĩmwĩra aca, andũ maiyũrĩte ũguo horo, ngĩmwĩra aca niĩ ndĩ evangelist, andũ moigaga niĩ ndĩ evangelist. Akiuga wewe ni pastor, kuja hapa mbele uombee watu hapa mbele. Andũ arĩa mokire nĩ thigari cia CID nĩo mokire hau mbere, mahonokaga makĩrĩraga maithori. Akiuga si nilikwambia wewe ni pastor, unitafute Nairobi. Rĩu nĩguo ndabangire mũbango ngĩũka Nairobi. Ndoka Nairobi tukĩhunjia nake. No wa Nairobi kana ndo wa TZ? No wa Nairobi ule wa TZ no DVD atuheire. Rĩu nĩguo ũyũ wa Nairobi tukĩhunjia nake. Ũyũ wa Nairobi na kanitha gũkũ. Na kanitha Nairobi. Tukĩhunjia nake. Ũgĩkinya handũ rĩu andũ magĩkorwo rĩu niĩ ndĩna favor kũmũkĩra. Agĩtũingata tondũ rĩu andũ nĩ marathikĩrĩria ũrĩa ũrahunjia na ũrĩa we arahunjia, rĩu akona na nĩ tũratungata andũ, nĩ tũrahoera andũ makahona. Rĩu ngĩthiĩ ũguo na mbere. Ũgĩkinya handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ndũngĩgacĩra gũkũ ingĩkorwo ndũhenana. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩhenani. Ngĩmwĩra niĩ ũrĩa Ngai arenda kũhũthĩke maheni. Niĩ arenda kũhũthĩke na maheni. Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndingĩhenania tondũ ũrĩa Ngai anjĩtire ngĩkorwo ndarĩ wa street children, ndingĩenda gũthũkia ũndũ ona ũmwe na ndingĩenda gwĩtĩria Ngai. Rĩu okire twarĩ ahunjia aingĩ agĩũka agĩtũingata. Hatũingata rĩu tũkĩrigwo. Rĩu mume kanitha ĩyo. Tume kanitha ĩyo. Tũkĩrigwo rĩu tũkũrora naku. Rĩu akĩnjĩra he mũtungatĩri mũrata wake wĩ Mombatha, Malindi, no ende tũhunjagie nake. No rĩu niĩ ngĩrora mĩtugo ya mũtungatĩri ũcio tondũ niĩ nĩ ndoraga nginya thĩinĩ. Nĩ nyendaga kwenjera kĩroho, yani ũkoria Ngai mũndũ ũyũ ahana atĩa. Ngĩmwĩra niĩ ũrĩa Ngai anjĩra rĩ, niĩ ndigũthiĩ Malindi. Ngĩnjĩra we utaisha namna hiyo. Ngĩmwĩra atikĩrĩ thĩna, ngĩmwĩra Ngai akũrathime. Ngai anjĩrire ũthiĩ Gĩthĩga. Akĩnyonia ũrĩa bara ya Gĩthĩga ĩhana. Ngĩthiĩ nginya Gĩthĩga. Ndakinya Gĩthĩga ngĩthiũrũrũka ngĩrora ũrĩa kũhana. Kĩona handũ haikarĩrwo harĩ na mahuti maingĩ mũno ũguo. Nĩguo ndathire ngĩũria haha hekagĩrwo atĩa, makiuga hau hatirĩ ũndũ hekagĩrwo. Ngĩũria mwene, ngĩrwo mwene akoragwo ha. Tũgĩthiĩ tũgĩkora mwene mũciĩ. Twamũkora nĩguo ndathire akĩnjĩra, ngĩmwĩra no tũthomagĩre hau. Akĩnjĩra hau hatingĩũka, andũ matingĩũka hau. Andũ mathiaga makanitha manene mena nyũmba cia mahiga, andũ matingĩũka hau. Rĩu anjũririe ũgwaka atĩa. Ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ ingĩaka nakĩo gwaka ũguo na makũnia. Kiuga makũnia, agĩtheka mũno. Niĩ nĩ ndekĩrire kanitha wa makũnia na andũ magĩũka. Tũgĩthiĩ wiki ĩmwe, he mũndũ woigire hĩndĩ ndamũhoeire gũkũ Nairobi, na hĩndĩ ĩyo ndamũhoeire anjũririe ngũneke. Ngĩmwĩra aca, niĩ ndingĩgwĩtia kĩndũ, hatirĩ kĩndũ ndĩrenda. Anjĩrire ũkogĩre 10,000. Aheire 10,000 tũgĩkĩra mabati. Twekĩra mabati nĩwe citingĩigana. Akĩnjĩra nĩ ngũkuongerera, akĩnyongerera. Tũkĩgũra nginya redio ya kũhunjia. Nĩguo twathire na mbere na kũhunjia. Andũ magĩtĩkia, andũ aingĩ magĩtĩkia, makĩgarũrũka. No rĩu wokire gũkĩgĩa mbara. Atungatĩri makĩnyitana makiuga rĩu gũkũ rĩu nĩ kũingĩrĩte devil worshiper. Gũgĩkĩrwo nginya nĩ manyitana rĩu moiga atĩ niĩ ndĩ ndaimono, ndĩ devil worshiper, anga nyumĩte Nigeria. Na ndamonia gĩbandĩ makoiga gĩbandĩ nĩ kĩrathoma wĩ wa gũkũ, no we maũndũ marĩa ũreka ti mega. Rĩu ngĩona rĩu tondũ niĩ nĩ ndahoyagĩra andũ makahona na ndiametagia kĩndũ. Nona rĩu bara ĩgĩkĩrwo nginya crusade, nginya twana tũkĩrwo uyu nĩ devil worshiper. Rĩu twana twaroraga tũkoiga na mukia. Rĩu twana nĩ innocent. Twana tũkoragwo twĩ very innocent. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũhunjia na mathĩna. Thĩinĩ wa atongoria arĩa twĩnao kanitha-inĩ rĩ, ũmwe arĩirio akiuga nĩ arĩrio nĩ Ngai
erutire kia gĩa kanitha tutirĩ tweka arambi twekĩte o imwe ya kũgũra speaker arambi ĩrĩa twekire andũ nĩ merutĩire mbeca tũgĩaka kanitha ũguo twakĩte kanitha mũhunjia rĩu wanjĩtire mũnene mũno wa gũkũ Nairobi ndikũmũgweta ũguo anjĩtire akĩnjĩra we wĩna kĩheo kĩnene no nĩ ũhũrĩtwo mbara nyingĩ mũno akĩndungata ũguo nĩ ũhũrĩtwo mbara nyingĩ mũno gĩthikĩrĩria na akĩona nĩguo tondũ kanitha nĩ twahũrĩtwo mbara nene akĩnjĩra ingĩenda ngũitĩrĩrie maguta ngĩmwĩra aca itĩrĩria assistant pastor niĩ ngĩcoka thĩ ngĩmwĩra akiuga aca we nĩwe wĩtĩtwo we nĩwe tũgũitĩrĩria maguta na ndaitĩrĩrio maguta kanitha nĩ twakĩte warĩ stairs inya cia ngoroba stairs ici cia kwambata kũu kũngĩ rĩu tũkarĩkia na kĩrĩa na mabati kosi inya ũguo cia mahiga tondũ andũ nĩ merutĩire mũthanga na marori na kĩ yani ũkambatio ũkoya kosi ĩgakinya hau kũu kũngĩ ũgekĩra rĩu arĩ stairs twambataga ũguo inya rĩu nĩguo tondũ kanitha twakĩte no rĩu ũyũ oigĩte nĩ aheana tondũ mũgũnda ũyũ warĩ na cira tukĩmuoera cira ũgĩthira ũguo kanitha ũrĩkĩte ũguo oigire haha ndirenda mũndũ ona ũmwe ndĩmuone haha agĩũka agĩkĩra mbari agĩthiĩ borithi agĩthitanga mwarĩkia kanitha nĩ kanitha warĩka oigire rĩu we arĩrio tondũ niĩ ndĩ pastor ndaikaraga harĩa mbere rĩu ndamũrakwo nĩ ndendetwo rĩu nyamũrwo nduĩke reverend rĩu oigire we arĩrio we nĩ arĩrio ekagĩre kĩremba na aikarage harĩa mbere na miniskirt ngĩmwĩra ũcio wakwarĩria kweri no Ngai akĩnjĩra ĩri nĩ Ngai andũ makiuga ndũngĩkararia Ngai niĩ ngĩmwĩra ona angĩkorwo nĩ Ngai rĩ kĩambie cira niĩ ndigwĩtĩkĩria ũikare harĩa mbere na kĩremba na miniskirt ngĩrega ndarega nona nĩ atũingata kanitha na mathĩna mau mokire o hĩndĩ ndaondeino waitĩrio maguta rĩu ndaitĩrĩrio maguta no tworia twerirwo atĩrĩrĩ maguta no nginya magerere kĩ no nginya ũgerere mwaki-inĩ twerirwo no nginya ũgerere mwaki-inĩ nĩguo twathire na mbere tũgĩthiĩ ũguo no tungata na mathĩna nĩguo twerirwo rĩu tondũ andũ aya mbere nĩ maondeinwo rĩ nĩ kũrĩ angĩ rĩu mekũondeinwo aya arĩa twaondeinwĩtwo mbere tũkĩrwo rĩu inyuĩ rĩu mwĩ mabishop na mwĩkagĩre kara ona rĩu nĩtwerwo rĩu nĩtwaheo gathĩngĩ nene niĩ nĩ ndaikarire rĩu niĩ nĩ ndaikarire mũno ingĩgekĩra kara tondũ nĩ ndoririe Ngai atĩrĩrĩ ingĩka atĩa tondũ ũyũ ũngĩ twarĩ nake Nairobi gũkũ rĩ nĩ andũmĩte kũndũ gwĩtagwo Mwea na rĩu atungatĩri mokire na kara cia black makiuga kanitha ũyũ nĩ ũgũthira na ũgĩthira rĩu ngĩona kara anga ndigekĩre kara ngĩũria Ngai ngwĩka atĩa nĩguo Ngai anjĩrire ũthime kara ya purple thutha wa mĩaka 3 nĩguo rĩu ndekĩrire kara na nĩguo rĩu Ngai okire rĩu akĩndwaraga wega mwaka-inĩ wa 2020 rĩu twatuo bishop twerirwo rĩu gũkũ mũtikanoke rĩu mũthiĩ rĩu tondũ inyuĩ mũrĩ andũ agima rĩu mũthiĩ gũkũ mũtikanoke rĩu twerwo ũguo rĩu mũkĩrutwo kanitha ĩno wa maitĩrĩrio maguta atuĩka bishop rĩu atuĩka bishop rĩu gũkũ ndũkanoke rĩu ũthiĩ biũ tũcoke haha thutha hanini haha no wauma no werwo atĩ watuĩka bishop watuĩka ũthiĩ wathi wauga atĩ wathi wanjia twerirwo rĩu tũtigoke no rĩu atuĩka bishop atuĩka mũndũ mũnene ndũkanoke rĩu gũkũ kanitha ũyũ mũnene na tondũ bishop hĩndĩ ĩrĩa njiguaga bishop nĩ mũndũ tuge no korwo bishop na ndũrĩ na kanitha tondũ njigua atĩ bishop nĩ ũkoragwo na kanitha 5 bishop nĩ wĩra bishop ũkoragwo wĩ wĩra niĩ no ĩkorwo we ũtũmĩtwo nĩguo nĩ Ngai ũtũrute thĩna-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twaingatirwo hĩndĩ ĩyo twamũrwo nĩwonaga rĩu he mũndũ ũrakuithia ũkona mũndũ nĩ akuithia ndũragweta rĩtwa rĩa mũndũ ndikũgweta mũndũ ndũkagwete mũndũ nĩguo ũheane rũgano rũrĩa rũrĩ tondũ ndũrakĩgweta mũndũ ũndũ ũcio wĩkuo tondũ wa rĩrĩ
niona nyine ndateire my second born akuĩrĩire enda ya mamu wao mweri mũgima my wife agĩikara mweri mũku kana kaikarire mweri gaku tondũ niĩ nĩ ndahũrire thimũ thibitarĩ ngĩmera atĩrĩrĩ mũritũ rĩ nĩ twokĩte kanitha twerirwo tũke kanitha tũgĩũka kanitha rĩu kanitha ĩno nene ĩno waingĩra ĩno nĩ ĩmwe ya ici nene cikuo nĩyo rĩu twahoerwo rĩ nĩguo rĩu twacokire tũkĩrwo na hĩndĩ ĩno ũrahoerwo ndenda mwĩroreria nyite tondũ nĩ mwĩroreria ohorwo nĩguo hĩndĩ ĩno ũrahoerwo wĩ na gĩturwa kĩrĩkũ yani hĩndĩ ĩyo ndarĩ reverend wĩ reverend no itĩrio maguta kanitha-inĩ ĩno rĩu no akinyire handũ mwana rĩu mũgĩtuĩka mũhoerwo we na mũtumia na mwana nda tũtarĩ tũrakinya kũhoerwo rĩu gũtuo gĩkĩro kĩa reverend tũtanakinya hau ndũrĩ ũrakinya reverend rĩu niĩ rĩtwa rĩrĩa Ngai ahete rĩ rĩarĩ prophet rĩu nĩrĩo rĩu ndaikaraga nayo no gũgĩtuĩka we rĩu we nĩ wathiĩ mũno tondũ ũrĩa Ngai arakũhũthĩra rĩ we no ũheirwo gĩkĩro kĩa reverend nĩguo rĩu twaheirwo reverend tũgĩũka rĩu tũkĩheo bishop rĩu tũtarĩ tũrakinya reverend rĩ my wife nĩ atuĩkire mũritũ atuĩka mũritũ tũgĩũka kanitha-inĩ tũkĩhoerwo twahoerwo rĩ tũkĩrwo sasa endeni rĩu twaikara kana gagĩkuĩra nda kũndũ twathiĩte na gũkũ kwa Michael akĩgũthwo nĩ baithikiri no rĩu twathiĩ scan thibitarĩ ĩyo ya area ĩyo ya mũciĩ tũkerwo bado mwana no arathaka rĩu tũgĩtua itua tũgũthiĩ thibitarĩ nene Gĩthũngũri tũrore nĩkĩ private nene nĩguo matwĩtire magĩtwĩra inyuĩ mũikarĩte ũrĩa ngũmwĩra rĩ mũtigetigĩre tũgĩciria rĩu hena ũgwati nĩ mwetigĩra omero gũtigetigĩre nĩkuona hena ũgwati tũkĩrwo twarora scan ĩyo rĩ tuona nĩ 50-50 either to save no to save ũrĩa Ngai uge wa Ngai nĩguo rĩu ngĩhũra thimũ kũhũrĩra rĩu ndĩrahũrĩra mũtungatĩri ũrĩa rĩu tũhetwo namba yake ũrĩa mũnene ũcio mũnene ndũngĩmuona rĩu ndĩugo mũnene nene rĩu ũcio mũnene nene rĩu atungatĩria yake ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra my wife ya thibitarĩ ngĩrwo tutaomba wewe tutaomba rĩu ngĩrigwo rĩu ngĩona rĩngĩ nĩ membisi niĩ ngĩturia mau hau thibitarĩ ngĩhoya ndagĩtarĩ agĩũka akiuga mũikare haha nĩ ngũmwĩra na gĩkorwo kwĩ atumia mangĩũka kuma kanitha-inĩ rĩ moke magĩũka rĩu ũtukũ nĩguo ekĩrirwo ndawa ĩyo ya mwana no rĩu ya ruo nĩguo rĩu eyohore no rĩu kana rĩu eyohora kana karĩ gaku haya rĩu ngĩhũra thimũ rĩu ngĩmera atĩrĩrĩ rĩu ndamera kana nĩ gakuo nĩ moire thimũ ndahoya ngĩmera kana makĩnjĩra pole ũgoka nĩtũgakũhe kĩndũ tũkũmĩrĩrie ngĩheo rĩu ngĩheo ngĩrwo maũndũ mau nĩ mahanĩkaga rĩu niĩ ndathire na mbere na ũtungata no Ngai nĩ atũrathimire na kana kangĩ rĩu korĩ atĩrĩrĩ ũngĩhota atĩa yani nĩ wonire kana kũrĩ gũkua gwa kana kau no kahucice na kanitha na kũu we nĩ gwakoragwo na maũndũ ta mau ũgakora ta rĩu pastor ta rĩu mũtungatĩri ũgĩkinya gĩkĩro kĩngĩ ona ũtarĩ ũrakinya gĩkĩro ũgakora nĩ twathiĩ mathiko ma mũtumia wa pastor family nyina ũguo brother yake rĩu mathiũrũrũkaga ũguo nginya hĩndĩ ndokire niĩ ngĩũka ngĩhoya mũno ngiuga ngĩratungatĩria yangĩ ũhoro ũyũ wa ikuũ ici cia kana ga pastor ũrĩa na pastor ndarakua no nĩ ũguo mũtumia wa pastor inirũ ũguo acio nĩo marakua mũno na mamu wao ũguo acio nĩo marakua
ngimero ni ndona undu totari wa kawaida no tunyitane moko turugamie iku ici ni kwarehire thina tukirwo mahoya mutigacoke kuhoya uguo kwanja ni urahitia kwanja niendetirwo ngirwo we ni urahitia riu nie ndiamenyire ndirahitia naki yani urarira yani wahitia ni kuga kuhoyo iku irugame turugamie iku riu nie ndero ndirahitia riu ngirwo ni urahitia tondu we ukite ona ndu ikarite muno ngiuria uria utuga muri mwatungata nao guku Nairobi ahunjia nene ngimwira riu nie ngiona riu kaundu kau na ngitiga riu guthie riu nginya mathiko thutha mutheri niguo ndamenyire ni wa Freemason hindi iria ndahoire ngihoya ndonire nyau ithathatu caici ya ngui cioka ikirugama ikindora ngiuga katika jina la Yesu Kristo ushindwe nyau icio cikiura okire akinjira atiriri wewe umeharibu kila kitu tondu ni mahete ritwa riu anjitaga Kariuki ku mundu ni aheagwo ritwa mundu ekuga akerwo uritagwo ri riu niguo anjirire we Kariuki umeharibu na utatoka huku nona riu nie bado ndari mutungatiri no ndingiahotire kwihohorithia kundu ku riu ni ukoraga atungatiri aingi ni mathiaga uhoi-ini wa mihianano no ndaramenya agakorwo ni aheo makari aheo maundu manene no riu aikara ku niguo aremagwo ekwiruta atia riu ugakora maundu maria riu areka ri ni mamucuka riu no tuteithirie eri tuteithie mutungatiri na tuteithie mucirika riu ukoretwo na mathina maingi muno yani uhoro uyu wa Ngai ri ungihunjia ma ni ukuhurwo onawe ni ukuhurwo no riu twambia gwaka kanitha ri January 17 my wife akiuneka kuguru riu tutire twekirire o magati riu guku kungi tukiriga riu tuthoma riu na thitima no kuguru kumwe haha thungwa agwire kuu cai-ini agwa cai-ini akiuneka thungwa yothe uguo raundi yagwa ikinyitwo ni miri riu mutumia uria wa mukuire magikuruka handu heru iku macani akinoga akimurekania riu thungwa yothe raundi uguo ni ina thina riu akoretwo akirigitwo Kijabi ona mweri 12 twina arambe tuonekana mweri wa 10 tuonekana tukuona pia cia kuriha thibitari tari kwa muhiano kuneka kwa mutumia we undu ucio wawoire atia na uroiga ni kuguru gutheri ni kuguru ruguthigukana guthigukana uguo gutheri thungwa yaunikire yothe eno tondu ena cuma inya thungwa ena cuma inya na thaici uguo yenda turenda nigetha riri ona bado hena andu me maundu-ini macio niguo nigetha tuge tungenda kuona kihonia tondu riri twina thina muhutia guonia thina hari uri tondu riri tugithoma ino Mathayo tuguthoma Johana ino yo Johana 14 12 Johana ni Jesu raria niruga atiriri ndamwira atiriri o mama uria wihokete ri maundu maria njikaga we mwene no ameke ona eke manene kwi macio ni undu ndathigwo ithe witu naguo undu o wothe mukahoya na ritwa riakwa ni ngawika mathina maturagerera ni ukuona ta Jesu angiremwo ni kumahonia hatari ngina guthie thibitari no ahonie tondu tucoke ha thutha umuthi uyu jambe njurie kanitha na thibitari niki gikorwo gibatie gukorwo kiri faro ya kiki no kanitha ni kuo andu magirire kuribao ni thibitari mari ma thibitari etiguo no muthi uyu mundu arari ma thibitari agathie yani mundu arari ma kanitha agatwarwo thibitari no ubatie opposite atia mutumia uria kana mundu uria woiraga akihutia gicuri kiaguo niguo mundu ucio woiraga aremete madagitari no Jesu akagika atia
akĩmũhonia he Jesu na Jesu atũtigĩra ciugo ici ĩĩ ũrĩa ũkũmwĩhoka ĩ maũndũ marĩa Jesu ekaga ĩ te mũndũ ũcio no eke manene nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũthĩria maũndũ ũguo tondũ mũno mũno nĩ kanitha itanagio na Jesu kanitha itanagio na Jesu ndahũthĩra kiugo kĩu gwĩtanio mwĩrĩ wa Kristo ndahũthĩra kiugo kĩu gwĩtanio nĩgetha njĩkie hakorwo ta hena disclaimer ya Jesu etetere kana kanitha wĩtetere gũkorwo wa Jesu na fact ironeka tondũ me injiri ya Jesu twĩ nayo na already gũtũ gwitũ nĩ gũthiĩte gũgakorwo gwĩ kanitha-inĩ ũkamenya rĩu rĩ kwĩna ũndũ ũyũ tondũ ũcio wa gũkorwo ũkĩgweta rĩrĩa tuge mũndũ mũhunjia harĩa mbere nĩ akoragwo agĩtwo tarĩu kwa mũhiano nĩ akoragwo agĩtwo baba na gũtiagĩrĩire kana akaigua ũyũ nĩwe mũciari wakwa wa kĩroho tondũ tuge nĩ ũkoretwo kũu guothe ũguo nĩkĩ gĩkoragwo kĩna thĩna andũ gũbuata kiugo kĩu kĩa Jesu andũ morire tondũ wa rĩrĩ andũ aingĩ maroraga akona ta rĩu akona ũyũ pastor akona rĩu nĩ mũciari wake tondũ nĩ rĩu no ũramũ control maũndũ mothe ũkĩenda ũndũ ũkamwĩra rĩu nĩguo makinya no gũtiagĩrĩire ndwagĩrĩire kũmwĩta tondũ rĩrĩ kũringana na mũrũ wa Ngai nĩ atĩ ũhoro ũrĩa tuge rĩu ũraheana ũhoro ũcio tu waku we wĩ mũkinyia koguo angĩkorwo nĩ gũkinyia ũrakinyia ũhoro ũcio your servant mũtũmwo wa Ngai rĩu wĩ mũtũmwo wa Ngai no tuĩke mwene ũhoro ũcio mwene nĩ Ngai na rĩu etikio Jesu atũcokagia ithuothe twĩte baba baba nĩ ũrĩa wĩ igũrũ ũranyita koguo thĩinĩ wa kwĩhoka Jesu kwĩna hinya mũnene atĩ nginya gũkĩra ũrĩa Jesu ekaga angĩkorwo nĩ tũgũikara thĩinĩ wa Jesu nĩ ũkuona ta tũbatiĩ gũkorwo na Kenyatta ũmũthĩ ũyũ njambe njũrie kanitha na thibitarĩ nĩkĩ gĩkorwo gĩbatiĩ gũkorwo kĩ ribaro ya kĩngĩ no kanitha nĩ kuo andũ magĩrĩire kũribao nĩ thibitarĩ marĩ ma thibitarĩ tiguo na ndĩrona ũndũ ũcio anja haha he Jesu kwĩhoka Jesu koguo angĩkorwo tũtireka maũndũ manene nginya gũkĩra Jesu ona kana maiganine na Jesu he kĩndũ kĩa Jesu auga ndamwĩra atĩrĩrĩ o mama nĩ ehĩta ũrĩa wĩhokete rĩ maũndũ marĩa njĩkaga no ameke onake atĩ oneke manene ndio kana nyita kiugo kĩu ũguo koguo thĩna ũyũ twĩ naguo umanĩte naki kũringana na baci ĩyo tu nĩguo tũtehokete Jesu twanjirie kwĩhoka ithuĩ yani ũndũ ũrĩa njĩkaga njĩkaga kũringana na ũrĩa ndĩrona mũhunjia ũyũ ekaga kũringana na ũrĩa arona rĩu ingĩkorwo ngwĩka ũrĩa kũringana na ũrĩa ndĩrona na mũhunjia eke kũringana na ũrĩa arona ũhoti ũyũ wa Jesu ekũruta kũ no nĩ tũkũrigicwo nĩ mathĩna na he ũndũ ũngĩ he maũndũ njakũbwarithie tondũ na bado ihoya-inĩ rĩa Mwathani nĩ tugaga tũhoya andũ agatũtware magerio katũtihoyaga ũguo o mũthenya thĩinĩ wa ihoya rĩu ũguo no nĩ hakinya handũ atĩrĩrĩ nĩ twagwa marima ũguo tũtirahota kuona anja ya nĩkĩ kĩratũrĩa tondũ already hena ũndũ mũthũku na kũrĩa thutha witũ hena ũndũ wahĩtanire tũtirahota kũmenya atĩrĩrĩ nĩ haingĩcokera raini hone tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ kũringana na hinya wa Ngai tũginya mũtumia ũcio thiĩ thibitarĩ no hakorwo atĩrĩrĩ maũndũ tuge marĩa wekaga ũguo tuge ũgeka ũguo kanitha ĩrĩa wathire nene he kĩndũ yapokonyire yani he kĩndũ yaire tondũ
nĩ gĩconoko kia mũhunjia ũranĩrĩra, tuge mũhunjia ũranĩrĩra atĩ tigai kũnyua njohi, ciana ciake ciĩ mũtaro. Kana tiguo? Nĩguo. No kũhoteke kũringana rĩu mũndũ rĩu kĩrĩa ekaga wĩkaga ũroraga andũ arĩa othe mwarĩ nao kana nĩguo andũ arĩa othe mũitĩirio maguta, ũkĩona ciana itĩrĩirio ira, ona itĩrĩrio ũmũthĩ, nĩ ndaitĩrĩrio tũtanathiĩ kwĩrwo tũthiĩ. Ũkamba kũmarora kũrĩa marĩ ũguo. Nĩũkwanyita? Warora kũrĩa marĩ ũguo angĩkorwo maragerera thĩna ũmwe nĩ kuga hena wĩra mũiganu na kanitha ĩyo. Ndĩkwaranyita? Angĩkorwo thĩna nĩ kanitha ĩyo ũyũ nĩ ũndũ wa kũingata na ũngai, tondũ nĩ ũndũ wa ũcaitani, na ũndũ wa caitani ũingatagwo na kĩ? Na ũngai. Nĩ tugaga atĩ kaingĩ rĩu andũ mona thĩna nĩ mateng'eraga tuge makauga kũhoya. Nĩ tiguo? Nĩ mateng'eraga tuge atĩ reke tũhoere ũndũ ũcio. No he kĩndũ kĩhingagĩrĩria mahoya. He kĩndũ gĩkaga atĩa? Kĩhingagĩrĩria mahoya. Daudi akĩaria oigire atĩ tũthome. Daudi akĩaria oigire atĩrĩrĩ, Thaburi 66 66:18. Amiana. 18 ni ya Gĩthweri. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Hakika Mungu amesikia. Hakika Mungu ameisikiliza sauti ya maombi yangu, na aimidiwe Mungu asiye kataa maombi yangu wala kuniondolea fadhili zake. Tathikĩrĩria na Gĩkũyũ. Ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu na ngoro yakwa rĩ, Mwathani ndarĩ hĩndĩ angĩanjiguire. No kaĩ we Ngai nĩ ũkĩnjiguĩte gũthikĩrĩria nĩ ũthikĩrĩirie mũgambo wakwa ngĩmũhoya. Nĩ athikĩrĩirie mũgambo wakwa ngĩmũhoya. Atĩ kũringana na ũyũ ingĩakorwo ngĩciria ũru na ngoro, ti gwĩka. Gwĩciria ũru na ngoro, mahoya matireka atĩa? Matingĩkinyĩra Ngai. Koguo nĩkĩ tũtabatiĩ gũtenyerera? Nĩ gũthondeka ngoro kana nĩ mahoya? Nĩkĩ tũbatiĩ tũtenyerere mbere? Wambe ũthondeke ngoro yaku, nĩgetha mahoya matua gũthiĩ meke atĩa? Mathiĩ wega. Moke mathiĩte wega. No nĩguo twĩkaga? Aca andũ aingĩ tũtenyeraga kĩ? Nĩkĩo rĩu tuge nĩ hegũthiĩ hageka atĩa? Nĩ hegũthiĩ hakaritũha. Na nĩngwenda thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ, tondũ nĩngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ ũguo tũgĩtirihaga. Thĩinĩ wa itĩna rĩngĩ he maũndũ arũga. He maũndũ arũga maingĩ mũno megiĩ kanitha. Ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ arathiĩ ũguo agathiĩ akarũgama mbaũ-inĩ. Kwa mũhiano twĩna mũhunjia ng'ania. Mũhunjia ũyũ nĩ akomaga na acirika ake othe. Nĩ ũgwĩciria ũrĩa mũhunjia ũyũ atoĩ nĩ rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ nĩ ndaigua gĩthomo kĩanyu mwĩ sawa mũno, tondũ wa rĩrĩ mũrageria gũteithia andũ moime ũkombo-inĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ monete mathĩna maingĩ mũno. Tondũ ũngĩigua ũngĩthikĩrĩria ũngĩrora ng'enda-inĩ, niĩ ndikũgweta mũndũ, nĩ ũkũigua nĩ kũrĩ andũ marenderio anga ndawa ya ũtonga. Rĩu ũkona yani andũ nĩ marahenio mũno. No rĩu ũguo mũroka mũkera andũ ũhoro wa marĩ andũ nĩ maramĩhũra. No ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthiĩ na mbere, tondũ Ngai nĩ egũka kwĩgocithia. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathi wokire rĩ, Ngai nĩ oigire matukũ maya tũrĩ nĩ mamarigĩrĩrio, na nĩ kũrĩ anabii a maheni na nĩ kũrĩ ama, na nĩ megũka kwanĩkwo, nĩ megũka kuoneka. Ciĩko ciao nĩ cigũka na cihwo
cionekane cihumburio andu othe mamenye kweri mundu uyu ni ahitagia no riu niguo kiugo kiroiga ati hindi iria riu injiri ikuhunjio kundu guothe thi ng'ima niguo riu Kristo agoka na ungirora maisha maria na mahinda maria turiri ni mahinda mau ma marigiririo koguo uguo murahunjia ni murahunjia wega muno ndikwenda tutirihire haha uguo negwiciria no namba ukuheana nigetha tugiuka hindi iyo ingi nigetha tukorwo he maundu maingi ndakora wakorwo wathi urengete uguo natariria nigetha tukorwo tukirikia mwiroreri wakwa ni ndacokia ngatho gutwirorera na Ngai wa muoyo atuike wa kumurathima thiini wa marito yakwa ni Bishop Peter Mugendi YouTube Instagram o handu hothe ni Bishop Peter Mugendi subscribe like namba yakwa ya thimu ni 07 13 40 10 60 07 13 40 10 60 nguga kana njokie ngatho kwi Mutumbi ni undu wa uguo tukorwo gitwarana riu ni ihoya niguo akorwo gitwarana na ithui na ni undu wa mwiroreri na muthikiria uria makorwo magitwarana na ithui nguga nginya hindi iyo ingi Mutumbi aturangire niguo arangire mwiroreri niguo nigetha twagicemania o haha niguo tukorwo tugithie na mbere na maundu macio mothe niguo tuguo tuge muge na ihinda riega na ni muona mwetikira gwathika